no menye umurie kana anyuage mwe hau ne mwe hiu mugerera hau igere otherwise go another ni ndina oru riu ni kora inumera ni ndo ndino geire goda kuinuka tondu rucio ndina ni agite undu na nyumba meire kuhuragwo ndi atumia mugage mukundu murathie rucio ai kala gatigite aya riu geterera ki njohi yuke nyama yuke ukana ndari na shughuli njamu yo ndari na shughuli mugaikaranga ukanywa wakere haya agagweteria ongi juwira ngore na kuinuka ndreke gwithirie kamwe nini ona ngugite nine ici tondu riu nyama nio ndirari uka itari iragiuka athe nyama kandu nekira nyama ithe ndujire turikanire wikire nyama gai naririkana azongira tigoguo karibu sana asante sana thank you very much and mitambo ine ya Kameme Kau mwingine Thomas Simon nina nijitagwo katatu kihomoka the last Friday of November. Oh yes. Ino ndio ya muthia Friday no akimenya riu Friday ya mucho wa mweri ntagukiuga ati maundu ni mega tiganota kuria riu gikionaga ati ringi na ringi andu matikeiga-naine kuria andu ta riu mambitie kuria rahana ichiko nene ta athuri ta Kiome ndio acio ni ari maruta wira na thirikari mariago mweri 27 mariago mweri 24 yes and acio na ithe ndukiona riu maundu mari maikaru wega riu aikoraga ati mundu ucio tha igiri cio tukuri we kumira ugikinya tha inya cio tukuri igakoraga we ni ona no kuhuragira alo muthuri thai hai wana ndia ndire na kauru ndiroria kawe hoya nitiko dakima wira gai ona kwa saitani andu matagirutaga wira tha ici tondu wiku ndi haria njikirithie kindu kana atia uga igirirwo kindu aikone gukora no nginya ugore urakega gukora atia no ngethime oko nguhurire ucoke tuige ati ndugukora we ni wi serious ni uroka were ngathi mureke njuke njikire eigana atia we ekira kindu tungihuna turi ithueri sawa no ni ngurite we ni we gwikaga ati ngano ni thiaga ikiura naguo ndo thikiririe ewe nawe ukiuma haha ri ona urakinya stairs igiri nigetha umukore ukari na ni ukumukora ukamukora akawaire wetha ukamukeria akorora reke we ukambukiria ringi aya karwe no atiriri ira kari kuhana atia ndi na uruka ni gukomani urenda kuja ni gukomoka mine kirabu kari gukoma kaithere cirio horo wa bere north no na ndaigua ri akani nyinuke no ke dio thanyu the kimwe giakwa we nani we etha wase ucio wendagia guo ngikora njita hana wi muriu ri ndireka ndoreke nyinuke athiriri tharega ngurie riu ngurie atiriri we ndiria mbere kuona mundu muriu asa no riu ni mawira na ngoda kuinuka we wanjira ngerere haha kumbe ndiroka gukora mundu muthiru atiriri mundu muthiru na ni araria we ta ucio mwiritu etha watia we Susana egoguo muthuri umwererie njohi kana igiri mwererie njohi igiri tha ici igiri cigiriro haha no menye umurie kana anyuage mwe hau ne mwe hiu mwigirira hau igiri otherwise go another ni ndina oru riu ni kora inumera ni ndo ndino geire goda kuinuka tondu rucio ndina ni agite undu na nyumba meire kuhuragwo ndi atumia mugage mukundu murathie rucio
ikala ngathigite aya riu geterera ki njohi yuke nyama yuke ukana ndari na shughuli njamu yo ndari na shughuli mugaikaranga ukanywa wakeri haya agagwitiria ungi juwira ngorera kuinuka reke gwithirie kamwe nini ona ngugite nine ici tondu riu nyama nio ndirari guka itari iragiuka athe nyama kandu nekira nyama ithe ndujire turikanire wikire nyama gai naririkana azongire tigoguo we urajojoire mithia ya miromo wetereire nyama tondu riu ri kuma riria ngereire ranji thaa 7 ndwikinyua utarite kwe wetereire ati hena kindu kiroka ukaiga gai mani we oka thegaciriri tatwitire mundu ariko etha mundu ariko oro riu etha mundu ariko ha muthuri ndakuhitiria na nie ndakuhoya tu unjohere agikoro nukuona undu ucio wagirie thiini wa ngoro yaku njohera riu nunjirire na riri ngwitire na nie ngwitire nowe unjitire na ngukura nie kwendaga kuinuka tondu ucio ndirarohe handu ndiraroka by 7 no riu muthuri nindi ndagwita ringi niguo ndo riu ndwamenya riu nona riu uriirwo na handu hokiinukia riu na ndagikora ukomete ei wayo aritinda akiuga ndi muru na ndi guku Unaya magakorwo akinya unaya wagoka nimukona rindi wena tayari wathirwo ni muhutu agakuorota gagatiri we we athiriri nona muthuri uyu uyu ahutite tahiti guagatiriri nimukoragwo na nyama heu guku nyama hena turubaru twi hena karubaru ke hau no riu ndikane gukokone hena karubaru ke hau ga gucina gacoma karehe tukonere haha we karehe tukonere haha ungioka kana we agiuke agikuru kionei ni tondu ore we ndrona muthuru no agithiona ni njohi aranyua ndirigatiriri oya ya gutherukia ni mukoragwo nayo tiari gutire no gacoma ke hau no na kiro imwe no koge tayari gutire kindu kingi gitayari guku muthuri ro kare choma icio tiari andu makorwo macithorete mathoragira kao yo ego kagatare o jesa ake kuthimira kanyama oka kuthimira kanyama gaku kanyama takaria ngurite umuthimire 3/4 muthimire na wikange athira ihenya we ika magic hau we umenye urage gwikatia kana okorwo hena ka mundu ngiri abo murumbire taturia ithe wa mundu arutagirwo acio mathingi umurehere ambeke atia ohe njoka ndetigwo muthuri ni ndacira hau nagithire uti hega alafu we uka theko guo no aririkana kanyamu karia nguchicaga nako ikirira muthuri uyu totigiricie black rib mwikirire atengatengere ahiuhe naroka aguhiriria aigo riu story ndondo riu ni muranirwo mutiratwarana riu ndugithikiririe na ni ekuriha icio ciothe ni ekuriha na areke uinuke riu ukoya thimu yes the following day kumuhurira ya thimu hello muthuri kuhana atia ndire na kauru nigo ndiragiukira nie wayanga ni ndatwarithia muno hwai ona ndiragikorie muri ukaigua kuria thiri urakora ndemo riu tondu turari nawe katurari na ati urajuria kai turari nawe ri na ithe kinya tiwe uranjikireire nginya nyama ndi ndi twikirite nyama turekerire nyama na ndakwira uria urauga we ndukuria ni ukurite
uracoka urangurira njohi hau uraugaga ciuke kwanza urandukanithirie nginya njohi kwanja we na ndarigwo niki nditwo uguo nginya njohi nduru ni wenye tiendaga horo wa njohi nduru ni ndarigwo by the way ona ni niki nditwo ndi muri ndekorire ngimera ndekorire komaire metha ndirakorire komaire metha ni ndiragukiririe ni ona mundu turari nake hau akiri kamara akindigire hau na nie kana andu acio hekindu maranjikiriire hihi nyona ndiragukorire urio wiki metha-ini ukomete ni reke ngwire ni ona uria nginyete nyumba ni ona ndingiririkana ambira kuma ndirica-ini kurora ngari nyambire gucuthia nyone kandi kwa nyina wa mburu tondi kumenya ngwendete ta ndi matanet ego ciana iheanagirwo tiracoka kuma guthii kurora kana ngari ndirakinyire nayo muthuri tukwenda tutige macohi mamo riu ni we riu muthuri tukwenda tutige macohi mamo tondu riu munyure ucio uranyuite ira nduti mwega komoga koma metha-ini riu nginya ona andu mararigagwo na riu aita ni makuwi acio andi akimaka nio riu maranjiraga ati ona ndeka wega ni guka ni tondu ndirakorire ukomete no ndina kiaria uru muthuri ru aca no ni uragire mundu wa nyama muno ni urarumire mundu wa nyama muno o mundu wa nyama mundu wa nyama ni uramurumire kwanza uramwirire ati nyama icio mathoragira atumia ao ndigukwira ni mundu wa nja ndigukwira ni mundu wa nja ndwikuri kuri tungigicoma guti mundu ungi urarumire ni thai muthuri wetindia thayo reke ndore kana nguona gathubu ga kiria kanguku gwire andu andu mundu aceagira nä kå mä rå gama kä ndå ta mä eri tetatå nä kä ome å cio rä tondå rä u mathaa marä a kiumä rire nä må rä herä na mathaa maya kiumä rire rä må ndå mä rire thaa 10 å må thä tondå nä Friday andå acio matigaga macuri reke tuge andå a thirikari namba nene rä kenda na nuthu rä makorwo maumagarä te na nä gå kora igoti rä ake u no ndararä batara akorwo na rä ngä ngari-inä rä u agacuria hau akä ra må irä tu wa å rä a å koragwo kå u sekeretarä wake hihi kana whoever wabici yake eke atä a ahinge thaa 11 yakinya thaa kenda kana thaa kenda thaa kenda rĩ ona ingĩ mathiĩ ranji thaa 8 nĩ magaga gũcoka thaa kenda mũkorana na matero rĩ thaa kenda maranyua makĩhũranaga hi-fi mũthenya rĩu we nayo ũgĩthiĩ thaa 4 rĩ na nĩ agwĩtire akarakorwo arĩ macakite atũteithie atũmire mũkũrino wĩ haha atige njohi asante sana. Yes, a very nice song ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Yes. Na kumurahana na mawiko make na unduire wake na mauthe make. Because God is omnipotent, omnipresent, and all the omnis. Yes. Yeah, he belongs there and is the Almighty. Na wite ithuothe. Exactly. Ngai wite ithuothe. Na hinya wa gwika anything else. Yes. Kana na hinya wa gwika anything. Ndirakwirite muthenya ungi ndirakwira no egocithagia agika uru na agika atia wega tondu agika uru ni nyumurona tareka uru no ni tondu murarona maitho ma umundu maitho ma umundu ona tareka uru no mogithe mekikaga nigetha agocithie ritwa riake. Exactly. Asante sana ni rwimbo rwega hwaini wa umuthi ruria ngwiraga hwaini ta wa umuthi ukoragwo wi hwaini mwega wa gwicokaniriria meciria na weka stock taking. Yes. Even before you sleep. No riku ngigituika maria watinda ugika moru no moka akirokera rucio taru kuria gwatinda maundu maria magitinda maithurano. It's so sad by the way. Especially na ukomena na ukasipul kabondo ni kapondo na kuo guo nguona go thakame na mundu ho mutungu kurutetwo nguo tuka no muonire we ndimuonire na tuega na uga ni Chief Guni akugite ugewe ni Chief Guni ona gwigire tikuhurwo nginyoka guo
Ndore unaguo ona ndamba ndona mbica cia mbere horo wa ithurano uri kajugurui kamwingi muno riu ndwamba gwitikia kiria waigua riu thutha-ini ri njokire kuona riu kuria kuhuragirwo ne chokire kugate akona no baba dogo no baba dogo ukaima uko baba dogo gathio kira we na ndate ndo gikorwo chief gun we na ndate ndore no ikorwo ihindo ko we no contractor go we the magoons ere goons yes akorwo but it's a very sad situation. No, it is very sad. It is a very very sad situation, especially when it comes to maundu tamacio tuonire muthenya wa umuthi ngidacoka ndaigua ati nginya na guku mena Narok ndaigua ati anga ona Kimskit anga ni cia sinu njiguita maundu ma muthemba ucio guku mitandao-ini ndwirikirio haha maundu maria ndirakigua no tugakiuga atiriri uri ukuhota ri Magiti ukuhota no ukuhota gutigikorwo na hotani ri ihinda rimwe yes riu na ngiumbiraga ni matters politics so taru ni ndikiota gutuma andu manyite chief gun asa nikio ona na ndikihota na siasa ndikihota na siasa tondu siasa nacio itiendaga ukorwo na ri siasa ratumire mundu gwitore auge nobody is immortal Deputy President agicoka aza mundu gwitore Karware atunyokeria atunyo bodyguard ucoke ndikati arauga wone na atumia ana wezi atumia cio twagitoma mucoke we nini wewe unasema we nasema unaongea aje hivi tu withania na thirikari uko ni magutunyete kiria bodyguards tu withania nao Todo it says you have a lot to lose. Yes. No men a lot to lose. So it is politics. Na taru no groro no siasa icio ireka ku. Na ndrakira ngona tari just an indication. Yeah, what we are expecting 2027. Yes, we might end up in such a situation. Ora kana ate goals ni cira hotheka muno muthi ni guitikangite nginya thakame. Here and there kwe gari ici netwo even as we are speaking. Kwe gari njine kuri andu ahure riu you don't know. I don't know. Na ngikorwo icio ni by elections cia crossire na githina kiu giothe. Na ni kundu kuingira na by elections Kenya tutitindanagira. Ona titindanagira ikoragwo uri kuingira ni akuingira ku ni mathuranite. No riu ni kwambiria gucharge andu. Comacharge. And also maybe the social media. Yes. Nayo igakorwo ikifuel maundu maya muno. Social media ri. Nijuga nayo Dwena ngai akugite wega ati andu ake moraga ni kwa komenya. Social media no gukorwo very very careful. Yes. Nayo. Tondu o mundu okiraga akandika kiria kwenda ni kuri andu maandikaga nigetha ma shape kindu gitagwo narrative. Ni kuri andu tu menda ku arouse emotions. Gatagati-ini ka maundu maria marandika ni kuri andu maandikaga tu nigetha guchocha how to choche eherere. You have to be very careful na maundu maria uragitikia especially marandikwo thiini wake wa social media na especially wakinya ni horo wa maimirira taru kwi mundu rigo na we ekioro ni ambiririe ndani thukire ni tondu wa ringi ageria kufuata maundu maria rona guku social media na ndimenya ningi gituma andu makue na andu na mwihoki mundu ni murume ngwaya tari mundu rumirira mundu cio mutioine nduri waku mutioine ndora igwa mundu kiwate ati ni iramira nginya kurika itirameruka mwihoki mundu niki ni murume mundu ni kare amenyete oguo yes tiga utinda ati ukiuga ati it's a do or die. Yes. What is a do or die? Rucio by the video no rigeka atia no rikaratha wihoka no utariho because ono ngirora wega ni ati thino no irathiruka na igera cia no ireka atia no irathiruka na igathi kavanite uria ciagirire. The only thing ni ati ringi na ringi tutwikaga emotionally charged. Yes. Ni andu aya ati nginya tha ici gutire mundu riu urahota kurekia na ni athuranire no riu ndari arahota kurekia ekirite ugu riu etereire mundu wake uria athurire ati ingire Idia 2022 ri ithurano gecokerwo ri no kuririkana baria ukiria metagwo ati Azimio ni mathiete igoti-ini cira wacagwa wawekwo atiri wambikwo no gicoka ugigituo no gwituika ni hoteana andu ri he mundu twacemanirie riu nake na mbere o ni twatunganite riu nake
mbere yo hindi ria kianirirwo rita ria mbere na kianirirwo rita ria mbere ni kwari na a lot of ho kubarabara-ini ona itiathiĩkaga tuyoka hindi no gigikate gigicokerwo and then I think they were vindicated yes and then I happened to find that man the same man who was very happy that this administration had won yeah and today he tries to avoid me. I really don't know what happened. Danda mwirire kiugo kiu mwihoki mundu niki ni murume ngimenya kana nikio kimugiaga kana niki kio gituma ni umoria nire azamanire na guthino wa ciugo ici he avoids me yes na oide ndiramutumanire ndiramwira tia ukua maundu mothe personal na kumaiga ngoro-ini na ndiramwira nie ti ni administration ni ino atige kumena ni amene aria mamuhiteirie ni atira andu ti andu tuhitanitie nake ache and that is it when it comes to politics. Yes. Na politics where what is a dirty game. Ne ugigwo kwero is a dirty game. Yes, it is. It is a dirty game. Na nikora ona nginya na taru na kuria kire na kou oiguage ngari cia andu ta Seth Panyako ne icinirwo na gukwanga oiguage ngate turaigwa maundu from right, left and center. Yes. No riu after all tomorrow morning the dust will have settled. The dust will have settled. I'm telling you. Go team. Don't push. Akina Ben D. Obedi. Oganagia no kagagia. Rubaro wana ro mage akwina na gukunge guothe matigia hamuico inde tu. Hau kora zini. Hau ne hatuiganite. Kefusi. Kefusi ne kefusi. Ando kumatara message. Kefusi ke ureke gwene re. Ko gikibage. Ke wetiendaga itheru. Aza. Ke rwimbo Agushandire rora todi da rora video yaruo. Ona ore hathia na hau kefusi-ini. Ore hau kefusi-ini kana ni maina na ungai. Ore keu kefusi kengehurwo kirabu-ri. Ya mundu igwa mundu okiroka riga guka ucio ni muthuri waku ni uri ahiuria kagoti. Akona oete kuguru kumwambiririkiite ugathiururuka 360. Ogari ogo basta ore break iragia ore iragia gari ugatiri mundu ucio abwethi ucio aruta ha tora kwa andu me makinya kwa andu me makinya na mari akuru yes mundu ucio aruga mari koja ntana kuria kiria ri ndwena gukwa andu ni makoragwo me very reserved warikia gugicoka riu wagioka na guku Nairobi riu ni ukiendaga kindu gitagwo kuonekana ati we reserved kind of ntakirehe kirathi wina kio naga class wina ko yes takota kwigarika tari undu mumuru tari undu wa ati wathie dancing floor ni tari kuhitio rahitia tareke gwire no na andu amwe wonaga guku ungirwo gicagi-ini kwao wirwo uhoro wao ri history yao you be surprised yes no karigagwo what really happened no na hori tajira atiriri we manager wa branch ya Ruiro ya bengi ni ugukiina nigite murithia wa ng'ombe na kambuti kuria kanyua bora oria ciakago aza na niramenya okukwata ukorwo kwina umwe wa arutia andu aya makikurorete iguru no even on events event ono tani ukarora wone ona hinde kugituika tari mundu ta Chege wa Kanji twari horo wa mabiuri we ni umwe wega na no nginya makinya make ba dance floor mothe na to no korwo Saturday no ni agetwo ri aumire haria nigetha akihingura dance floor ahingure dance floor ri ndukona yes ni uguo tu masteiro mari aruta kwa kabada ndagakorwo namo aza reservations you know ne hari riri kirathi ke maundu maingi muno gikuhingagira ono tongoria tondu na ni uririkanagio we maundu wekaga ukona mundu ukakweherera no ririkane uri munene no chairman witu we chairman witu uraina ta memba oe di gaikara haria itepo ugakenyitanirio muno maguru maku maina ino tiguo
Yes. Mahia heyo utoroigwa kale pako ndiko ka favorite gaku. Exactly. Yes. Tare ure ona kwina andu hiyo na wana kora mundu ni agwita gwake. Agwita gwake na hathi yake, ikiro giake ni agwita wathie gwake. Wathie gwake magakire mukarikania kana hihi mugaikarania ni mukurianagira hena athuri angi tatatu guo kanana kindu gigakirehwo hau ukona njwa ndi akomera metha ne gwake no na gukunja. Yes. You've never tondu wa kindu gitagwo class. Yes. Class no ginya he ure waguo kwipotire ndirakwira ginya guku irabu-ini ici wonaga andu makiingira kwi andu mangiruta mastairo hahuke umake but you'll never know ndukamenya tondu wa class. Yes. Tondu rakicoko kaigwa manager ucio ni manager wa kire Safaricom ni urugamirire M-Pesa yothe thingima no rwimbo ruria rwahuru araroigwa muto-ini rukiina atwaranite na ruo gutwarana rona reko kire makinya mothe ni aramaruta. Yes. No riu kirathi gikamwira ndungiumira haria floor ona gukire andu by the way they will tell you because people they do a lot. Yes. Taru wena nyina rigwa ngari akoro nyumba rende ciana itari kou. Yes. Ni mukuruta mastai mwathi mugekira dim light. Yes. mwacoka mugekira karwimbo kega mugekira karunyimbo ni mukutorutie mundu ngituria ri tire mundu raturia. Yes. Ndio niguo menya mutumia aku ndio twake na rwe makinya mama kuindia johero peke na mutu no riu riria moimira na guku ri no ngia mukamuriza mwecokaniririe mukaigua kana mukarikana na mukendete murinyu ni ka favorite kanyu murinyu ri no na guku uguo tondu kwe ti orona na class. There are people they have got nothing to lose. Yes. Nwanyita. And they have no class now to keep. It is for them now to enjoy. Yes. Ni horo wa ku enjoy ona tikira. Yes. Muthia na guku rwimbo rwekirwo ri muthuri mugwikaranetie nake hau kana mama wanyu ri wewe ukaigua horithia rwekega ru tingio ri rathi athi uguo Bienga Kikuyu, yes. Oh, yes. No kia mweko agethi dance floor abe out. Karuhika hora wo. Gakwa shain. The styles. Sitonyere. Nonsensical style. Isomokere usicomokera kwagirire. Karuhi no nginya kahoro. Woigwa ni ahora karuhi ugu. Bas ukamenya ni dance floor. Yes. Riu kuma kuwara urionaga kihioria tari tha muti wa tha. Athiururukite ugu. Ure ni mama wanyu. No na kere. He has got nothing to lose. Yes. Adu ko ne mamo we. Ni ku enjoy we arrange pure enjoyment. He is known. Ate gutire onadu makiuragia. Makoria kai goko na rungania tari ku. Rwimbo rwahurwo kweri ikarite yothi. Yes. Riu kerwo hihi ndio me nyumba. Ndengorigitwo. Tondu ucio akoragwo haria. Akiwekaine. Koragwo haria. Yes. No goko andu makoma mahingiririe mastairo tondu riu ri. We muhuri wa golf. Kerwo Ebo aria mbere karuta stairo ndenda kumira cia wikia nginya maguru ugu wikia maguru na guku ugu stairo ndura uinire ni harega kirathi gakoragwo keho na andu acio by the way ona aria makoragwo me very much outgoing. Yes. Ni makoragwo na handlers. Yes. Riu acio ni karwimbo ategekirwo riu karwimbo riu karia kangikirwo riu wona ye muthuru ucio arugama tu araguthithio kuguru thi na nero arugame oke ukaigua ati na athuri aratake. Yes. Moke matuhingurire floor moke mahingure ati wazee the age mate Mr. Kata the age mate neo tureta riu moke mekirirwo rwimbo and him also let him come mwathi haria riu muruga kamana we ukirai tuthi kana kaigua okay fine nitugwenda groove ingi tukwendaga group ya CMA CMA the CMA group. Yes. The CMA group ni moke makambia kurugama ucio no moke haha mbere moke haha mbere magekirwo rwimbo ruria rwa mundu witagwo wari wakwa kairitu wari wakwa amainanya guthie marahurithia maguru uguo tu akurithia maguru no be bypass ri mathiuruka gukaigua ta kwina beni ni ruhuo ruria marathie matigite guthiuruka
no tondu me group ine na ne group ya kanitha na ne mekirwo kwa za MC ne very categorical arenda mekirwo rwimbo rwa dance ya lauga goko tore we are very free yes taya kwa jakeri ari at PCA ri meta gwati athuri acio PCMF PCMF acio nao ni matukohirie no ni twimoka na guku maluta magoti na maiga magoti ithe acio na taire abo no fererekete ogwo origa woka nio na kuina tamaracimba ndira othira ogo wiki watokoretio ni mwarimu gathi na no rwimbo ni rwega you know no na boundaries yes no na hori riu ni hari aho ni haringana ni ha taru athuri ta icio taru mumete ha mugathie kundu ta Naikuru yes kana mugathie kundu ta Mombatha kana kuria kungi mwe group iyo gutiri undu riu mutangika asa no gwakinya ate tuge ate ni ta ukundu kuringi kwina atumia anyu andu maramumenya kana aruti a wira then you become reserved kind of yes no nginya tuike reserved kind of ndungiruta ninge mastairo mangi mbere ya aruti aku a wira wacoka gitini mwekereria na mutumia waku ukaigua kuria ni ngomo koragwo ni mawinaga ati mbere ya andu riu ni stairo icio na kuicio kuinaga uriwe werorera wakana kondu ni mundu ukerorera uinaga mundu na no gucambithia mundu hau kihiuria na mundu aramenya kiri urahiuria ayo kamenya ringi ndukayo dance bro ndukanaingira kumbe uinaga urugo na mundu akidance mundu ona nginya ra mathiaga offbeat othe mundu akoragwo aigua akina wega gwireka undu gutire macindano maguo gukorwo ho mako dance aca tondu gutire fashion formula ugo uinaga we ukoragwo we namba imwe ugo uinaga number 1 no kuri andu muthuri mora mundu uraga ikinya muno akoragwo we namba imwe na iguaga beat arera akoragwo we number 1 na style yo style itagwo ya kwa gutwarana na beat leo kwa gutwarana nake na beat leo is number 1 yes tondu maundu makuyuria mwiri waku na ni waku yes na gutire mundu ungitawe na ithe tigukigo koragwo rio namba imwe yes gutire mundu hana tawe aca ndukana henio ni mundu na gutire formula iritwa ati rwimbo rubataire kuinwo ati wambiririe na kuguru guku kana na guku kana ikinya ni riri no riu ni ukionaga riu ndungikihota gukiruta mastairo maria wakiruta wi gicagi ondu riu we nawe niwe munene wa Media Max yes ruhonge rwa wendia ndugithie ninja haria mbere ngina aria me kuu ni marona hena biacara mungihura yes no nginya urute tu style rutu turutagwo ni andu acio metagwo executives yes the CEOs chona nao riria mathie guku iguaga riu nao ni guku high end yes hotels riu kaigwa ni mekirwo riu turumba tuhuthu acio mathikagiria nyamu iria ciitagwo jazz maika ati andu me haria maramainira o maikaire othe maikaire thi na rwimbo rutiukagiririo nduri ndie ndaigwa mundu ati mundu ucio atamburikanite muno na ku dance jazz aca ndie ndaigwa riu ni guikara thi karwimbo gekirwo haria meshad nao me haha ringi ni marikia kuria no coka ukona makigeithania uria maiguite that guy is good that guy is good our instrumental when he's performing again he performs every Saturday here oh my every Saturday or Saturday so mathia uigwa ni Wednesday Thursday weekend every Thursday he is performing here every Thursday the guy is so good he's playing the saxophone well. Yeah. I'll be here next Saturday. I'm coming. Next Saturday. You book for us this trip again. Yeah, book for us this trip again. You know, when I utonete Joyce wa mama wakeru. Okay, Yuria ogataho maisiade. Nale na instrumento tu. Ute modo oraria. Atire ciugo. Asa. Oh, tu 30 minutes. 30 minutes. Na ni arekia wira wake. 30 minutes modo cio akarihwo. Agathie.
Kero ni wa ucokagia stage na kiato kiria kiata ku wa ucokagia stage mbeca irio kuretie itithirete na urarenda kuma stage na kuyurete andu floor na winete mathaa mana irete mathaa mana gukora ina ndagika thate mundu cia goka makahinga indo ciao na magathie horo gathie kana wanawa ithiete muno wanawa kuhura turwimbo hau kugambia nyamu yo no igire ringi andu acia kuhura maugire the next song we are introducing was done by Agao agamwa koriku marito tamenya enjoy oguo tu ukona the meroreire makirete kiora gutire inegeni okaigwa atire kiugo no mero guthikirio bathikiririo weso ko ari kiaru ukaigwa mahura ukaigwa thank you na makiuma mane kugeithania ati that was a wonderful performance. That's a wonderful performance. Nani alitro we ukiuma gwa keru ngongo ukora wogitoga othiginire sati kana t-shirt ya ihoga ihugire riu ni komero matondu kwina urugari ungi muingi oi mai asante sana ni mitambo Don't push